Ndũrĩrĩ kuma kabira itiganĩte cikoretwo citekuhĩmbĩria gĩthomo kĩa mwana wa mũirĩtu, ũndũ ũrĩa rĩu nĩ ũndũire mũhĩtũke nĩ ihinda. There must be a point where we meet with the rest. We meet with the rest in the world of academia, in the world of education. We meet with them in the world of business and professionalism. Atongoria kuma kaunti itiganĩte na makĩria kuma rũrĩrĩ rwa Ukabi makĩũria ciana ciao cia airĩtu metĩkĩrio gũthoma nginyagia kwamũkĩra mathomo ma ngathĩ cia igũrũ. Sasa hivi ni Masai, ujui Kamau, ujui Otieno, ujui Wafula, ujui Kibet pamoja na Ndutu, wote mnafanana kwa ile level ya elimu. Nimepata shahada ya master's degree in human resource. Na hiyo kwetu sisi ni kitu kubwa sana. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra kũhumbwo thũmbĩ ya masters ya Veronica Ntutu, ũrĩa nĩ mũtumia wa Anthony Ole Ntutu, ugĩte gĩthomo nĩkĩo hingũro cia ũgacĩru na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Mtoto yangu masomo, kwa sababu masomo ndio itakufanya uwe kama baba zako ama wale watu wengine ambao ungetamani kwa hii dunia. I couldn't have done this without your support. Working together as a team enabled us to achieve this. Ihinda-inĩ o rĩu, atwarithia a ngari makĩũrio kwaga gũtwarithia ngari marĩ arĩu nĩguo gwĩthema na mĩtino ya barabara mambura-inĩ maya ma Christmas. Ajali mingi zimetokea kwa hiyo barabara na watu wengi wamepoteza maisha yao. Ningependa tafadhali madereva, ukisikia umesherekea mzuri na uko sawa, park gari yako, itisha taxi ama itisha bike. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.